FM muikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Mogene motare Inoro FM Haya weka kaede Mogene motare Inoro FM Haya weka kaede. Thank you. Shihadite wega Dhainya na dakika mirongo ere Dhainya na dakika mirongo ere. Good morning geithika muthikiriria rucini rwa umuthi geithika kiroko giki kiega gia tariki mirongo ere na inya mweri uyu wa August mwaka ni wa 2025 ni turera Ngai witu ni thengio ni atuheire mihomo ni aturingaringire atumenyerera na atugitira utuku wothe turi na kirathimo gia kuga ati niturakenerera muthenya uyu muthenya wa Sunday niturera Ngai witu ni thengio ni atuhe ihinda ringi nigetha tugomane guku tuke hamwe tunyitanire hamwe nigetha tugoce ritwa riake tuga ni atwikite wega ametutendea mema tushokie gatho kuri Ngai tondu ni akoretwo ari mwihokeku kiumia kiu giothe ni atumenyereire agatugitira na agatwenda muno muno makiria ani undu wa undu ucio reke tunyitanire hamwe mathaa matatu twambararia ritwa riake tumuinire nyimbo cia kumugoca tumuinire nyimbo cia gucokia gatho tumuinire nyimbo cia kuga ni Ngai mwega na nowe twihokete rugendo-ini ruru na nowe twetereire atuhe favor yake no riri wake tu tungienda gukorwo ukioneka andu aria angi matuona makona ithue kweri turi a Ngai andu matuona makona ithue turi na gikeno thiini wa ngoro citu tondu ni maturi andu arathime na ni maturi andu Ngai ekite wega ritwa riake rirogocwo guoko gwake gugatukua kindayaya agatwaura macoki maitu mothe mathina maitu mothe mirigo yothe tungikorwo turi nayo Ngai witu agoka agatwaura twarwara agoka agatwika Jehova Rafa agatuhonia gia kuria gia kunywa ni atuhete gwa guikara na gwa gia kwihumba mwathani ni atuhete maundu ni maingi turi namo magutuma tugoce ritwa riake ni Ngai mwega Ngai wa Ngai ciothe Ngai kihoti atukire na team ya Praise and Worship guku Inoro FM umuthi ni Sunday ino ya mwisho mweri uyu turauga atiriri haha tukinyite kana haha kuria tuthiete Ngai witu mbere ona kwina ya 31st kwina ya 31st umuthi 24 watigario Sunday imwe nigetha riu Sunday iria ingi tigari wino igiroka area ingi tugakorwo mweri wa September na gukinya ha tukinyite niguo kwa Ngai kugo karibu muthikiriria witu nigetha tutwarane wega nigetha tugithie na mbere na kugoca ritwa riake ona we okorwo kinyitanira na ithue na nitwakugeithia haria hothe uri haria ara maratuthikiriria meja wa bururi hari we uragituthikiriria wi barabara-ini hari we uratuthikiriria wi gwaku tu wihurukire gwaku nyumba ritwa ria Ngai rirogocwo karibu sana ona we ja wa bururi nitukwendete na nitukuhoyagira maundu mega Ngai arothie na mbere na kuhingia meririria ma ngoro yaku karibuni sana ni njitagwo Wanjiru wa Fausto mwathani arogocwo na ni njitagwo John Praise Waweru na ni ndoka nigetha twambararie Ngai twi hamwe twirigaine kiumia githiru na Ngai ni agikoretwo mwehokeku ni agitwaranite hamwe na ithue na ni atwikite wega koguo ni kanya tuhe nigetha tumugoce na tumukumie tondu ni agikite manene. God bless you and karibu sana muthikiriria witu tukorwo tugikirathimwo hamwe. Amen. Ano arura. Thank you. Hey. Nina ni kitagwo Josephat Masharia kana Josmark kwa Josmark Records. Yes. Ngai ni akoretwo munene mwega nikituka tumwambararie ona gugituika namba 8 thiini wa Africa ri
thĩinĩ wa mbĩtĩka citũ cia mĩthako rĩ no ũndũ mũiganu wa gũcokia ngatho nĩguo weekend ĩyo ĩrarĩ na maũndũ maingĩ no Ngai nĩakoretwo mwega rĩu twoka twambararie Jehova tuge nĩ mane ahotaga na nĩ eka manene na gũtirĩ ũngĩ because it's all about him rĩu mũthikĩrĩria akuhĩrĩrie na eharĩrie nĩgetha tũtuĩke akwambararia Ngai twĩ hamwe amen niĩ njĩtagwo teacher Beatrice na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũkinyithĩria mũthenya wa ũmũthĩ ona twĩna nginya mũthikĩrĩria witũ ũrĩa tũthikagĩrĩria ona arĩa moka marĩ ageni ũmũthĩ karibuni sana nĩgetha tũgoce hamwe na tũkumie rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ingĩmwĩra atĩ mũthiĩ nginya mitandao-inĩ itũ ya Teacher Beatrice, John Praise, Josephat ona ya Inoro muone live even on YouTube and God will bless you so much. Tero turari namba 8 namba 8 ni uramenyaga ndina confirm nĩngwenda gũtheria hau ndinanĩra ndauga turari namba 8 no nĩ tũraingĩria thĩinĩ wa the top 8 thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu kĩrarĩ ho 8 yes nĩguo tũbungire tũtingi tingĩtongoria no ũndũ ti mũhũthũ ti mũhũthũ Africa ina how many countries Africa ina countries cigana nĩ John ũroria nĩ 54 na kĩndũ 54 imagine we namba 8 na nĩ ciothe irathaka nĩkũgeria referee mwenyewe nĩ nyonaga akĩithĩrania maũndũ macio mena rĩrĩ shohi wa ithabethi koguo no gũtũhe ndeto ima ndeto manuthu he ndeto ataraithĩrania anyway thank you haya yes Inoro shesheni hakuhĩ nawe thank you we set we go tukwĩna rũmwe tũcoke tũhoe noguo ngũkũinĩra rwĩmbo baba ũkĩnjigue ndumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera ũkĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera ũkĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa waringithanirie mwana wakuendete mũno na ndũrũme ya igongona nĩhonoke ũgĩthurĩra mehia makwa ruo na mĩnyamaro nĩguo nyone mweke mũciĩ wa igũrũ ona mũciari wakwa ndangĩetĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene ndũmenyeka ũrĩa ũtariĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ona mũciari wakwa ndangĩetĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene ndũmenyeka ũrĩa ũtariĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa
indo cia guthira tondu riria mehia matereirie ndacaririo teithio ndwaine na ndiateithĩkire ndakaĩra baba kĩnyamarũra ũrĩa muoyo wa mũndũ ndũngĩrĩgwo nake ona indo ciothe ciothe itingĩigana mbeca igũragwo indo iria nyandĩke thogora ũrĩa muoyo ngiuma mbeca cigana ũrĩa muoyo wa mũndũ ndũngĩrĩgwo nake ona indo ciothe ciothe itingĩigana mbeca igũragwo indo iria nyandĩke thogora ũrĩa muoyo ngiuma mbeca cigana Shesheni hakume nawe. Nyararotonga indo cia guthira tondu riria mehia matereirie ndacaririo teithio ndoine na ndiateithĩkire ndakaĩra baba kĩnyamarũra ũrĩa muoyo wa mũndũ ndũngĩrĩgwo nake ona indo ciothe ciothe itingĩigana mbeca igũragwo indo iria nyandĩke thogora ũrĩa muoyo ngiuma mbeca cigana ũrĩa muoyo wa mũndũ ndũngĩrĩgwo nake ona indo ciothe ciothe itingĩigana mbeca igũragwo indo iria nyandĩke thogora ũrĩa muoyo ngiuma mbeca cigana nitwagucokeria ngatho nitwagutia muno Ngai ni tondu wa wega na wihokeku waku ni thengiu ni tondu wa gutuhe kanya ga gukorwo twi muoyo muthenya wa umuthi nigetha tugocithie ritwa riaku Mwathani amukira ugoci wothe ni tondu mayo ni mawiko maku na niwe twikeirie o Jehova Ngai witu amukira ugoci ona ni tondu wa muthikiriria witu haria hothe ari amuhoera kirathimo giaku Jehova o kiugite umagwo thutha ni kihaka na maithori amuhoera Mwathani ugituika wa kumwika wega kuria guothe maratuthikiriria mari Jehova othe twametiria hinya waku Jehova Ngai ocemania na o mundu ibataro riake Mwathani nigetha akinyitanira na ithuĩ hamwe gukugoca na gukwambararia Mwathani ngoro yake ikorwo eiganeire na akimenyaga ati we niwe mumurumbuia Mwathani ona ithuĩ tweneana kuri we tugitongoria thĩinĩ wa mitambo ĩno ya Inoro FM twahoya Jehova Ngai ona ithuĩ twĩtĩkĩrĩke kuri we Mwathani na nĩ twĩtĩkĩrĩka kuri we Ngai ona kuri andu aku no tũgwĩtĩkĩrĩka thauti citũ nyĩmbo ciothe tũkũina Jehova Ngai twacineana ciothe na kuri we cituĩke ta maguta manungi wega mbere yaku Jehova ona mutabania witu wa Jiroa Fausto twamunengera na kuri we onake Mwathani twahoya Jehova Ngai ati ungituĩka wa gucontrol meciria make ciugo cia kanua gake ona cio cikorwo cia gukugocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twambĩrĩria twahoya kĩambĩrĩria kĩega gĩa cio ĩno gĩtagatĩ gwatwo na kĩrĩkĩrĩro na no tũgũcokeria ngatho ona cio ĩno yarĩkĩrĩria na thayũ waku twahoya macio manini twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia Amen. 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 You have been umenyongwa mate Mushi watu ginotana. Alright, kuria gwa 22989 ni kwaratekeria ndumiriri
yaku guhe muthikiriria ugatwira wi mitambo-ini na ugagitwira uragituthikiriria wi mwena uriko ugihota gutwira mitambo iragukinyira na njira ihana atia nitugukena we uragitwirorera kuria mwena wa Facebook live ni Inoro FM taruni tutogoretio ni John Ngumi wa Kiamatheri, Hosea Matasia Ebugoma, MC Fitawaga Shosho, Elijah Kimani wa Kadara kuria Muranga, ona murata witu etagwo Jemo wa Kihome Uthaya, Frank Francis nituwageithika asante sana guku mushi wa Nairobi nituona Ajela za Siliru nituona muratoge witu thini wa praise and worship ito ya muthenya wa umuthi atagwo Michael Muithia mwena wa Mwingi Town. Charles Kafukafu ageithika muno kuria Karatina, Esther the Rasta Girl, thank you Pato Wesh wa Wero, Jemo keyboard asante sana ona Mike Joroge wa kuria county ya Nyandarua nituwageithika rushini rwega karibuni sana sana turakirwa thauti shone njega ni nyararia ebu kuria mwena wa Gitegera nitwashokia gatho ona Joroge Kaimenyu makanika wa Thika, Goge Rockstar Panuel Wainaina wa Karatina University, Goge Rockstar wa Geitha tukuria Gataga aya nagi aige marikoria mwena wa Facebook live na ni Inoro FM thegi muno Daisy Karaoke ya kurathime Catherine Wajiro we mwena wa Kagwe Tea Factory kuria YouTube live tugagikwira no wigire mwena ucio utwirorere wega no korwo gituthikiriria no kinyitanira na ithu thiini wa Kigosho ni mwena wa Inoro FM wigira YouTube igira Inoro FM na unitrona Frederick Karaja akondani sana sana gaya kurathime na gwike wega. Tidero tue morata utahana tarege Jesu nero retwariake no bemoto hoeri No te soda geteke
Gitwa bai nekaera Daudi na Goliatho Gaya kene anaja Beo yare na oti Moko ine makamwana Gake metini agigo Ruhioro uroke higo Hekaro ine agai No hega Kigogona ine no hega No hega Arega no hega Kigogona ine no hega Ona idwe netsoive Kigogona ine no hega Kigogona ine no hega Arega no hega Kigogona ine no hega Ona idwe netsoive Kigogona ine no hega Imwe down dia get some more
nesa uhuru bara-inĩ ndaigana kuona kamweke gwĩthaya matharaita agĩkora imeku mũthĩnjĩri kĩgongona akĩmũhoya rũhiũ kana iti mwathiĩ bara-inĩ nohega kĩgongona-inĩ nohega harĩ Ngai nohega kĩgongona-inĩ nohega ona ithuĩ nĩtwĩhithe kĩgongona-inĩ nohega kĩgongona-inĩ nohega harĩ Ngai nohega kĩgongona-inĩ nohega ona ithuĩ nĩtwĩhithe kĩgongona-inĩ nohega. Mũthĩnjĩri nĩamwĩrire gũtirĩ na rũhiũ rũngĩ tiga rũrĩa hũthĩrĩte kũraga Goliath naruo mĩtũkĩ tũrũnengere gũtirĩ rwega ta rũu Ngai egocithirie naro ona rĩu nĩkwĩgocithia nohega kĩgongona-inĩ nohega harĩ Ngai nohega kĩgongona-inĩ nohega ona ithuĩ nĩtwĩhithe kĩgongona-inĩ nohega kĩgongona-inĩ nohega harĩ Ngai nohega kĩgongona-inĩ nohega ona ithuĩ nĩtwĩhithe kĩgongona-inĩ nohega. Shesheni hakuwe nawe. Kwĩ maũndũ tũgũtoria twehotha kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩatũmire Ngai arĩrĩrie Iburahĩmu akiuga nĩ mũratawe ndangĩkĩmwĩhitha ndundu kĩgongona kĩrĩ hinya kĩgongona nĩkĩaragia nohega kĩgongona-inĩ nohega harĩ Ngai nohega kĩgongona-inĩ nohega ona ithuĩ nĩtwĩhithe kĩgongona-inĩ nohega kĩgongona-inĩ nohega harĩ Ngai nohega kĩgongona-inĩ nohega ona ithuĩ nĩtwĩhithe kĩgongona-inĩ nohega. Noro FM, shesheni yakuwe. Thank you. Nĩ ngatho cia mwanya gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mũrata gwĩtwo Okrima Kelvin nĩakena mũno nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrũ kĩgongona. Asanti sana na nĩtũkwenda gũgĩkũririkania kwarembesha maisha kwĩna mbeca na ũrĩa ũngĩka tũkarĩria mũciari ũracokia mwana cukuru kiumia gĩkĩ kuma mũthenya wa rũciũ nĩtũramenya back to school shopping nĩ ĩrabatarania nĩtũramenya school fees nĩ ĩrabatarania na Ngai nĩatuĩkaga wa kũgera njĩra cia mwanya mũno njĩra cia magegania nĩgetha akũrathime
na nigetha kiria urabatara atigirire ni wakiamukira hari we urabatara besha tugakwariria na tugagikwira no ugere njira no ya Rebesha Maisha kuria ungituika muhotani wa kiumia giki kieru kuria ungihotanira mbia na igira kwa Rebesha na njira huthu muno makiria wihotanire otari angimehotanire hau kabere no kuigira thimu-ini yaku haria uhuraga thimu hari kana keyboard-ini yaku ya thimu oinya *272*1# jokera ringi ni *272*1# ukinyetie miaka 14 guthie na iguru kaheo rutha ruru na warikia kuhinya namba ino ukaprompt gukorwo gikira M-Pesa pin yaku nigetha ciringi 100 cikarengwa thiini wa M-Pesa balance yaku na ciaingira kwa Rebesha ciaingira kuria na watuika weri twariaku namba yaku ya thimu thiini wa draw cire hamwe na we ahota kutuika wa kuinuka na 10,000 20,000 50,000 300,000 na nuthu milioni kanona milioni imwe kwa Rebesha Maisha tutoranite wega na turamenya shopping ni nyingi tugukorwo tukigura kiumia giki muciari we hau na ndurenda horo wigie gukorwo ukinoga kana nginyagia ona thavari ino ya guthie nginyagia kuri urabatara gukorwo kigura indo ciaku tugagikwira ndugutinda ukuanitie mirigo miingi na mirito ukiuma kugura shopping yaku tondu oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com ningi no woe thimu yaku na download app ya View sasa ucagure Citizen Duka na gutirira kuriha ona ki gwakinya ni horo wigie kugia na app ino thimu-ini yaku cagura indo iria urabatara na ucirihire na Citizen Duka makurehere nginyagia hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 tu agikorwo uri matura-ini ma guku Nairobi na guku gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo na rua na mituki na indo ciaku kana shopping yaku igakorwo igigukinyira o wega ta wega haria hothe ungikorwo ri Shesheni hakuhĩ nawe atigario ndagĩka 11 tu cihande wega thaa 5 cia rũcinĩ thengio GM Jao Mam Jose Kahuburu wa Korea Ishamara asante sana Patrick Gathura asante Goge Rockstar wa ugarwe bora ukigongona-ini nirudo athimaga ngoro yaku Shiko Gakere Supergirl barikiwa sana Jaura merigo yonde iria merito meria mehodo iria tumaga nemone gukugosha Jaura merigo yonde Jaura merigo yonde iria merito meria mehodo iria tumaga nemone gukugosha Jaura merigo yonde Jaura Jaura merigo yonde iria merito neria mehodo iria tumaga nemone gukugosha Jaura merigo yonde wenewe ora twera wega yuri twaura merigo yonde uri twaiguaga no gatoingeria maria mothe mari mbere itu Jaura Jaura merigo yonde iria merito neria mehodo iria tumaga nemone gukugosha mwega Jaura merigo yonde Jaura Jaura merigo yonde iria merito neria mehodo iria tumaga nemone gukugosha gai mwega Jaura merigo yonde wanewe owe ngoro yakwa na merigo ere titikete gotire uratonge hota kundeithia
oi fafa njaura njaura Jaura merigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemone gũkũgoca Jaura mĩrigo yothe Jaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ Nerea meholo Ira tumaga Nemone gokogosha Jaura Merigo yode Sheshe ni hakuhe nawe. Bushi watu binotana Nenda kohe Merigo yode Digushoka Wothe nekarenge Merigo Yathena na murimo Nenda kone Yothe fafa Jaura we Jaura Merigo yode Ira merito Nera meholo Ira tumaga Nemone gokogosha Gai wakwa Jaura Merigo yode Jaura Jaura Merigo yode Ira merito Nera meholo Ira tumaga Nemone gokogosha Jaura Merigo yode Asante sana Catherine Wajiro akiuga ngari ya gĩkaki yumĩte kagwethiĩte Gĩthũngũri mkonjani ya Inoro ugagikwesta rwĩmbo rumwe rwa Katoreki. Asante sana Njoroge Kaimenyi makanika na twina birthday boy MC Peter Wagashosho, happy birthday. Zelining Ena Nyuki ametusalimia sana. Matukuine muthemba muoyo wakwa maria ngotora theno Matukuine muthemba muoyo wakwa maria ngotora theno Wega natugi nideshanaga shumanete korewe Wega natugi nideshanaga shumanete korewe Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ wewe hiyo Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ wewe hiyo Jesũ nĩwe hiyo yakwa Jesũ nĩwe hiyo Jesũ nĩwe hiyo yakwa Jesũ nĩwe hiyo yakwa Jesũ nĩwe hiyo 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 yakwa Jesũ nĩwe hiyo Jesũ nĩwe hiyo yakwa Jesũ nĩwe hiyo yakwa Jesũ nĩwe hiyo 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 yakwa Jesũ nĩwe hiyo Jesũ nĩwe hiyo yakwa Jesũ nĩwe hiyo yakwa Bushi watu binotana Hĩndĩ ĩrĩa magerio maingĩha ona mĩtangĩko Hĩndĩ ĩrĩa magerio maingĩha ona mĩtangĩko
ndirigitanagia harĩ we baba tondũ nĩ ngwĩhokete ndirigitanagia harĩ we baba tondũ nĩ ngwĩhokete gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho yakwa Inoro Mugi ni Mutare Jesu nĩwe hitho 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 yakwa Jesu nĩwe hitho Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho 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 yakwa Jesu nĩwe hitho Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho yakwa Ĩnĩ ma Jesu nĩwe hitho na mũndũ ũrĩa ũmenyete ũũ nĩ mũndũ wĩna kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake harĩa tũteng'eraga rĩrĩa tũrabatara ũteithio harĩa tũteng'eraga rĩrĩa twĩna ruo harĩa tũteng'eraga tũgĩetha thayũ twarwo nĩ thayũ na twaga hinya tũgateng'era harĩ we Jesu niwe hitho itu Shiko Gakere Supergirl asante sana ndona yatigaria ndagika imwe tu nigetha cihande wega thaa ithano cia rucini na wona cihanda wega top of the hour tukorwo tugithomerwo matemo ma mohoro no nigwenda kwariria muthikiriria witu rucini ruru ndikugurie we wihokeire u andu aria wendete na no ucio wihokete gwakinya ni uhoro wigie wigiririki mwena-ini wa ukui Johnny he undu wikire atia he undu ugire ni ndiwe ni atia ugire ni atuma mugambo wakwa ure no ona kuri oguo no gwira muthikiriria wakwa uhoro wigie we go na nyongo na mate ndio no cio rajuka kanyama ni ukuria kanyama kanyama gasoma na ninge gwakinya ni uhoro wigie mwena wa ukui ni urabatara ndereba wina uigiririki riria gubatara indo ciaku ukuwirwo okuma handu hamwe nginyagia haria hage ni ukubatara ndereba wina uigiririki ndereba ugutigirira ati indo ciaku ciothe ni ciakinya kuri urenda cikinya na cigukinya na uigiririki uria wagiriire nikio tukureheire wigo aturakwira wigo ni njira njega njira ithurimitwo wega na njihokeku ona ndereba aitu ne ndereba mena uigiririki uria ungienda download wigo kuma Play Store kana App Store ningi no utume ritwa wigo na ritwa riu ni WEGO utume kuri namba ya 2045 nigetha ugakuagwo na ucamba nigetha ugakuagwo na njira uramenya atiriri ati nie ona andu akwa ni marakuo uria magiriire andu akwa ni maratwarwo kuria ndirenda matwarwo na njira ina uigiririki na riu ni ciarikia kwihanda wega thaa ithano cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro rucini thaa ithano cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo kiama gĩa gutetera arutani gĩa KNUT githiĩte na mbere kũregana na mendekithia ma mũtongoria wa kiama kĩa ODM Raila Odinga ma guthukira thirikari cia kaunti rũhonge rwa gĩthomo mũikarĩri gĩtĩ wa kiama kĩu kũrĩa mwena wa Teso kaunti ya Busia Alex Mwait oigĩte thirikari cia matũra itirĩ na mũbango wa kũrũgamĩrĩra mathomo ma mũthingi na secondary. Oigĩte thirikari icio ona nĩ iremetwo kũramata gĩthomo kĩa natharĩ kĩrĩa cihokeirwo nĩ gatiba. Ihinda-inĩ rĩu nĩ athingatĩte aciari maramate mbeca ciao wega na kũrĩhĩra ciana ciao bithi rĩrĩ cirahingũra mathukuru kumagia mũthĩ wa rũciũ.
Juzi katika kongamano la governance tulisikia mzee Raila akisema ya kwamba secondary schools na primary schools zikuwe developed. Tunasema haiwezekani kwa sababu kama county government haijawezeshwa ku maintain ECD section, will it manage to maintain those other sections? Itakuwa ngumbu. Tunasema la na ni la na ni la. Na kwa upande wa elimu nataka niseme ya kwamba wazazi, Jumatatu tunafungua shule, na nimekuwa nikiona lori zikitembea, na hizo lori zinanunua nini? Naamini ya kwamba umeshaweka pesa kando ya kulipia watoto karo shuleni. Isije ikafike Jumatatu ukaanze kulia na mtoto atumwe nyumbani. Elewa kwamba hali ni ngumu. Usiuze mahindi ovyo ovyo, hakikisha kwamba ukiuza unalipa karo ili kumsaidia mwanafunzi. Na arutwo makĩhingũra thukuru nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ mũthenya wa rũciũ, aciari nĩ mathingatĩte thirikari gũthengia ngũrũtano ciĩgiĩ mbeca cia gĩthomo. Moigĩte mũrĩ na wagagu kũrũmĩrĩra mĩario ya minista wa kĩgĩna John Mbadi ya kuga thirikari ĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũremwo kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Marenda thirikari yeherie itherũ harĩ gĩthomo na kũrũmĩrĩra nginyo cia thirikari iria ikoretwo igĩathana hau kabere, ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratũmenyithia. Ndereti ĩgiĩ gĩthomo ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro kuma kũrĩ kweherio gwa kĩgĩna kĩa igeranio nginyagia kũnyihio gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru-inĩ. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akiuga ona thengia wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma mathukuru kũnyihio nĩ kĩehereirio makĩria ma ciringi bilioni 5 nĩguo cikorwo ikĩhũthĩka kũrũgamĩrĩra igeranio. Pesa ya examination there was nothing, it was zero. Sasa wakajaribu wakafanya ukarabati kidogo, ile capitation haikuwa inatosha, wakakata zaidi bilioni 5 ikapelekwa katika atidio ya examination. And examinations in Kenya require 11 billion Kenya shillings. Ndĩndĩ augĩte mbeca iria cithukĩirwo kũrũgamĩrĩra igeranio nĩ nini makĩria na citingĩhota kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩyo. Budget ya 11 billion inafaa kuwa ya exam. Umepeana hauko hata umeweka hata dururu. Sasa imewekwa ingine 5 billion instead of 11. That is barely enough only to buy the papers for exams. And therefore it means there is no money for invigilators and there is no money for the workforce that will be marking our exams. Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba arĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo mũthenya wa ira arerire abunge kĩgĩna kĩa mathomo nĩ kĩnyihĩtio, ndeto ĩrĩa ya gũthararia gĩthomo ona makĩria bũrũri-inĩ. As it is, and in view of the provisions of the constitution, it is going to be difficult to offer quality education or if we do not get a solution to the continuous and persistent underfunding of the sector. Nao aciari matarĩirie kĩeha kĩnene kuona ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtiganĩria gĩthomo, makĩenda mĩtaratara mĩrũngĩrĩru ĩkorwo ĩkĩambĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe bũrũri-inĩ nĩ magĩa na gĩthomo matarĩ na thĩna o wothe. Nĩ kũronania thirikari ĩno ndĩrĩ na bata na gĩthomo, tondũ ndĩrenda atongoria rũciũ angĩ, ndĩrenda aruti a wĩra thirikari rũciũ arĩa meho marona ta maiganĩte. Nĩ maririkane onao nĩ mahũthĩrire mbia cia thirikari gũthoma na nĩkĩo makinyĩte hau. Koguo mangĩkorwo makĩhinyĩrĩria ciana citũ, no tũigue ruo mũno gĩtũmi mwana amenyekanaga ũndũ ũrĩa arekaga cukuru hĩndĩ ĩrĩa eka kĩgeranio. Koguo nĩ matige gũthaka na gĩthomo kĩa mwana, hau nĩho maica ma rũciũ rwa bũrũri witũ wa Kenya rũrĩ. Na nĩ ũru mũno agĩkorwo ũrĩa twambĩrĩirie wĩyathi waheanirwo kwĩrwo nĩ kũnina ũrimũ, no twende kũmenya nĩkĩ gĩgũtũma makorwo makĩrega kũrĩa exam, na mamenye exam nĩcio kĩndũ very important na gĩthomo, tondũ ti aciari othe makoragwo mangĩhota kũrĩha exam fee. Koguo nĩ tũkũria thirikari twĩtĩkĩre gũcokera ndeto ĩyo na ĩgerie kũrora thĩinĩ mũno yo nĩ thĩna nĩkĩ, nayo nĩ ũrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩteithia andũ aitũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inooro FM. Haya, weka kaende.
Wesha jamure na Pepsi Cola, Mirinda, 7-Up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wehotanire airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Rewi hidaria back to school ne kinyu na goko kwa Equity Bank turauga tujenge back to school. Mushiari we ororaga ciana, mwalimu, supplier wa indo, agent wa Equity Bank orodomwe na basa wa thukuru niwe fagete ni undu wa tujenge back to school. Kumenya ici ciege tujenge back to school nyitanira na ithuĩ rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Showa mitambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro FM shesheni yakuwe. Enema nĩ ceceni yaku nĩ Inoro FM tugaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Atũthiĩte wega mũno makĩria ithaa rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ tũkaingĩra ikereka rĩa kerĩ thaa ithano rĩu ĩna ndagĩka 11. Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa ũratwĩrorera kũrĩa Facebook live Inoro FM, kũrĩa YouTube live Inoro FM. Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ njũĩ we waingĩra thaa ici nĩ wĩharĩirie nĩgetha ũtwarane na ithuĩ rũgendo rũrũ rwa kũgoca Mwathani, rũgendo rũrũ rwa kwambararia Ngai na kuga nĩ Ngai mwega, Ngai kĩhoti na Ngai wĩkĩte maũndũ mega. Taru Lilian Bacha wa kũrĩa mwena wa Zimmerman arauga mitambo-inĩ. Helen Ignatius asanti sana. Esther Karaja wa Kairo geithĩkai mũno mwena wa Ruiru. Grace Katiku Kadot, good morning. Wageshika fio onawe karibu sana. Alice Shiwa Ihenya Roja wa Nyama wa Korea Kanati na Panwell wa Inaina. Nina wa Brian Nancy's na Su wa Kuria Komo na Steve Touch. Rachel Jenga wa Iraki Baghdad.
Baba Njau wa Hego Shopping Center, Joan Shikigwa onake agakorwo akinyitana na ithuĩ thĩinĩ wa praise and worship muthenya ũyũ mwega. Kũrĩa kwa we go nĩ kũrĩa tũrathiĩ na mbere na gwĩkũririkania nĩ kuo ũrahota gũkorwo ũkĩamũkĩra ũtungata mũkinyanĩru, ũtungata wĩna wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire, gwakinyania ũhoro wĩgiĩ gũkuĩrwo indo ciaku, gwakinyania ũhoro wĩgiĩ shopping yaku, gũkinyĩrio nginyagia harĩa ũrenda ĩgũkinyĩre, ũgakorwo ũgĩkinyĩrio na njĩra njega. Ona ciana ciaku cigĩtwarwo cukuru, ta rĩu kuma mũthenya wa rũciũ nĩ ũgũbatarania we go mũno mũno makĩria angĩkorwo mwana waku nĩ wendaga kũmwĩtĩria ngari private agakorwo agĩtwarwo nginyagia cukuru, na wendaga gũthiĩ wĩra-inĩ ũkĩhũthĩra ngari ici, tũgagĩkwĩra app ya we go nĩyo njĩra ĩrĩa njega, na tũgagĩkwĩra nĩ we go let's go, na download we go kuma kwa Play Store kana App Store thĩinĩ wa thimũ yaku, ũgĩkuo ũgakuagwo na ũcamba, na ũgakuagwo ũkĩmenyaga atĩ ũrakuo nĩ matereba mena wĩigĩrĩrĩki, matereba mathũrime wega na ehokeku. Shesheni hakuhe nawe. Tũrĩ na timu ya praise and worship. Nĩ mwageithio mũno mũno nĩ teacher Jenkins Mwangi wakwa Ben. Nĩ mwageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles kana Chalo wa Nyarifo. Mwageithio nĩ mũrata wĩha wĩtagwo Beatrice Wangeshi, nĩ namesake waku. Na mũrata wĩtagwo John Wamboi ekũrĩa Thika. Ona mũrata witũ Mzee Lining wa kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ kũndũ gwĩtagwo Karĩndĩ. John Ngumi wa Kĩamatheri arauga mũtũtwarithĩtie wega mũno mũno mũno, ubarikiwe sana. Nĩ twageithio nĩ Michael Jogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwĩ, nĩ ngatho cia mwanya. Na Mzee Mwangi Jogo, asante. Wakiwa kũrĩa kwanyu gwĩtagwo Ishagashiro Tetu mwĩ mĩtambo-inĩ, ndũkariganĩrwo kwarembesha maisha, together back to school shopping, together school fees, tũraingĩra na *272*1#, tũraingĩra tũrĩ akĩndu kwarembesha maisha. We ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ ũgĩthaka ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki ciothe no cigũkuĩre meciria. Rembesha maisha hetũkĩtie kahũa marũa nĩ BCLB, license number nĩ 199. Rĩmbo tũrathiĩ kũina rĩ. Kana nĩ mũraji? Tũrakũigua. Allo. Allo. Rũgũtĩti nĩ mũndũ etagwo Chris Wainaina. Arauria atĩ angĩkĩgoca Ngai atĩa tata mũĩ. Yes. Ũgakuga tũmũthakĩre rwa Phyllis Mbuthia. Ingĩkĩgocaga atĩa ta itakũĩ. Nĩguo. Rorokeio nĩ yaingĩ arĩa monete we ũkĩnginyũkithia gĩkĩro kĩmũro nginya kĩngĩ ndigĩgĩkũnoka atĩ nĩ ngũĩ Ngai harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩ ngũĩ niwe Ngai na nĩ ngũĩ ndigĩgĩkũgocaga ta itakũĩ kana ngũinagĩre ũtorĩ Ngai ng'eni ona ũngĩkĩriga ũrige andũ othe harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩ ngũĩ niĩ wĩ Ngai na nĩ ngũĩ niĩ ndigĩgĩkũgocaga ta itakũĩ kana ngũinagĩre ũtorĩ Ngai ng'eni ona ũngĩkĩriga kũrige andũ othe harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩ ngũĩ niĩ wĩ Ngai na nĩ ngũĩ nũcio ngĩkĩruta wĩra tawe atũme maũndũ mothe moru na marĩa mega marutithanie wĩra nĩguo
mũndũ wakwa teithĩkage Ngai nake mũndũ waku onage wega nake mũndũ waku onage wega Tigegekũgocaga taitakoe kana ngũinagĩre ũtũre Ngai ng'eni ono ngĩkĩriga kũrigia andũ othe harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ Ndigegekũgocaga taitakoe kana ngũinagĩre ũtũre Ngai ng'eni ono ngĩkĩriga ũrigia andũ othe harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ Petoro kwa gĩathina hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi magwethaga nerirĩirie mũno gũgũkana ona kĩrago nĩ mũhanaine niĩ ndĩ mũira waku atĩ nĩngũĩ niĩ ndĩ mũira waku niĩ nĩngũĩ ndigegekũgocaga taitakoe kana ngũinagĩre ũtũre Ngai ng'eni ono ngĩkĩriga kũrigia andũ othe harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ ndigegekũgocaga taitakoe kana ngũinagĩre ũtũre Ngai ng'eni ono ngĩkĩriga ũrigia andũ othe harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ ndigegekũgocaga taitakoe kana ngũinagĩre ũtũre Ngai ng'eni ono ngĩkĩriga ũrigia andũ othe harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ thiũrũrũkĩirio nĩ iraithĩ arĩa monete we ũkĩnginyũkithia gĩkĩro kĩmwaro nginya kĩngĩ ndigegĩconoka atĩ nĩngũĩ Ngai harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ ndigegĩconoka taitakoe kana ngũinagĩre ũtũre Ngai ng'eni ono ngĩkĩriga ũrigia andũ othe harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ niĩ
ndikege kugocaga taitakoe kana ngoinagere otore ngahing'eni ono ngĩkĩriga ũrige andũ othe harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ niĩ wĩ Ngai na ndingĩgĩkũgocaga taitakoe kana ngoinagĩre ũtorĩ ngahing'eni ono ngĩkĩriga ũrige andũ othe harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ Gĩcoka kĩmbĩria anyonire thĩ werũ-inĩ kĩngĩria maithori makwa agĩcoka kĩmbĩria kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take yamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa ĩinamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa ĩinamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa ĩinamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa ĩinamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ kũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mathĩna ndamũtawe nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamũtawe nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take ngĩikĩrio mĩigwe ya ũũru nyitaga yothe
yothe koinanga kamehundura na ihenya gatigwo nienderoreire keikirio meigwe aurwa nyitaga yothe koinanga kamehundura na ihenya gatigwo nienderoreire kumwinira umuthi wothe ndimwinira rucionoke tondu guothe igoro na thi gutiri ungi uhana take kumwinira umuthi wothe ndimwinira rucionoke tondu guothe igoro na thi gutiri ungi uhana take. Ene matoko moinera na toine igoro na thĩ gũtirĩ ũhana take, gũtirĩ ũngĩka marĩa ekaga, gũtirĩ ũngĩringa ciama ũrĩa aringaga, gũtirĩ ũhonanagia ũrĩa ahonanagia. Tũkũmũinĩra ũmũthĩ na toine na rũciũ noke no tũgũthiĩ na mbere na kũina kumwinira umuthi wothe ndimwinira rucionoke tondu guothe igoro na thi gutiri ungi uhana take kumwinira umuthi wothe ndimwinira rucionoke tondu guothe igoro na thi gutiri ungi uhana take anyonire ndi werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngĩria maithori makwa agĩcoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngĩria maithori makwa agĩcoka kĩmbĩria nĩkĩo kũmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũcionoke tondu guothe igoro na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana kumwinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũcionoke tondu guothe igoro na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Rwĩmbo nĩ rwega. That's a good one. Ũcio nĩ Jeff Muga. Jeff Muga himself. Muga ngai akũhe rũngĩ. Kama. Tuinage ũguo. Na no wega ku appreciate harĩ Steve Kandenge ĩrĩa gwĩka version ĩyo. Onake no tukaina version yake. Rĩmwe no rĩna version nyingĩ. Etagwo Elijah. Yes. Mũrũgami. Etagwo Elijah. Eli John. I'm not sure. Yes. No tũkũmũmenya. Yes, Eli John. Kabisa. Thank you. Rĩu nĩ thaa ithano ĩna nuthu tũmenyithio mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana. nĩ matũgacokereria gũkũ Inoro FM muciĩ wa Tugi na Utana. Thank you so much kũrĩa Facebook Live nĩ Inoro FM. Nĩtona Ezara Derito mwena wa Hũmbũ-inĩ Tetũ Nyĩrĩ, Steve Touch Mũgai wĩ kũrĩa mwena wa Steve Touch Mũgai wĩ mwena ũrĩkũ? Thank you onawe Rich Mash wĩ Kutus tũkagaithĩka na mũrata wĩ haha. Steve Touch anjĩra ekũrĩa mwena wa Kandara. Peter Pincheza santi sana nĩ magũtirĩ ngai ũngĩ ũhana ta Jesu witũ. Nĩ ndona mũrĩithi Kageni onake nĩ aratũgeithia auga mwathani agocwo. Rumwe rwa Katoreki nĩtwĩtire mũno nginya mwarimũ Jagoni wa kũrĩa mwena wa Kagira Kandara. Nĩ team ya Praise nĩ makũrora ũndũ ũcio. Sam Boy wĩ kũrĩa mwena wa Ruiru Rainbow mahinda mothe tũmũinagĩre tondũ nĩ ngai mwega. Thengio nĩ ma nĩ ngai ũtahotagwo. Suzy Dominic onawe Roja wa Nyama asanti sana. Mũrĩithi Kageni tũgoce ngai matukũ maya twĩ muoyo tũmũgocage tene na tene tondũ nĩ ngai mwega. Davis Kariz kũrĩa Rimuru mwena mũndũ gwĩtwo Mwagika Flora nĩ amũgeithia. Njamba wa Makutano Sister Jamuma kũrĩa Kĩgumo ACK tũgakĩrwo no amen ũcio nĩ Bote wa Gathekia. Esther the Rastagal ametusalimia sana. Ndiũĩ kana mũndũ gwĩtwo Teacher Beatrice wĩna ngeithi ũtũmirwo nacio. Mũndũ gwĩtwo Gĩtawa Tarbo raiga tuned hamwe
na nä aretia rwimbo rwa Rachel Jenga ona mundu gwitwo Linet Wanjiru arauga ekuria huho-inĩ Nyeri onake nĩ atugeithia muno mundu gwitwo Shiko Gakeri Supergirl na nĩ ndĩrona mundu gwitwo Sam Biringi arauga onake Nyeri Endarasha mwageithio muno nĩ mundu gwitwo Ruth Karani arauga gatinga-inĩ na tuned na Bill Hamithamo. Karibuni sana andũ acio me mwena wakwa wa Facebook page. Asanteni. John. Nĩ Najua spot. Nĩ mundu haha wahingisa kidogo. Umuthi ndi rada. Mundu gwitwo Dan ndakuona rauga good morning John Praise tuned from Githumu. Kadara, thank you so much. Mundu gwitwo Rachel Hames kuma Kinangofu engineer rauga blessings Gitau wa Tarubo ucio guothe. Tony Mariam, thank you so much tuned from Naivasha. Mundu gwitwo Kezi, thank you so much tuned from Nyahururu. Thank you so much Elijah Kimani wa Kadara ucio ndurafatara kuga kuri ari Kadara. Mundu gwitwo Supergirl pamoja sana, thank you so much. Mundu gwitwo Mustafa wa Garariga. No. All right. No. No, thank you so much. Noah Kiguda. Kiganda. Thank you so much. God bless you. Na mwageithio ni CEO wa Jamruch Real Estate kuma kule mwena wa Thika. Etagwo Bwana James Gituko. Bwana James Gituko. All the way kuma mwena wa Chuka. They know page ya Josephat Mashari wa Ibrahim. Okay. Facebook. Yes. Kuri mundu to Dickson Jagi. Aruga na tusikiza akiwa Chuka Tharaka-Nithi. Kule todona Kamau DK wa Kaimbaga. So good girl Kagenyi Malimari ndamuona John Gumi. Shiko Gakere ndamuona ndona mundu wetu Elijah. Jemo ndamuona Jemo wa Kihome Othaya. Na ndona mundu wetu Mustafa kusia ni manathi mageshoka geramo ni ndamaruga kidogo. Roger Wanyama ndamuona. Tez Recha ndamuona. Na oro hau ni kwenda gukinyia ngeithi yakwa kuria Kiamuruga Kirogoya na Kirinyaga yothe ku nyumete kwiragwo home is always the best na muthikiri wothe haria hothe aratuthikiriria aigua geithitio muno. Yes na rathimu ni Ngai. Asante. Kwirwo rwa request tagwo Fafa oringi ni ndoka rwa request ni mundu gwitwo Mole Wajiko. That is my cousin. Ari mwena wa 87 kino ni ageithike muno cousin. Nina tutanacokereria ndagika imwe tu twaririe muruti wa wira kuria mwena wa gwa thirikari tondu no ahotere kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yake ya guoko amukire ngombo na njira ya narua na njira ya mituki ndarabatarania maratathi kana referrals kana payslip urabatara tu gukorwo wi wira gwa thirikari urutaga wira gwa thirikari na thimu yaku ukorwo wi nayo nigetha ukaheagwo ngombo ya hinahi ginyagia ciringi 20,000 taruhe muthikiriria ugukorwo hau tokorwo school fees ndiraigana ni he kindu atigaritie tokorwo shopping ya gutwara mwana cukuru besha citituikite cia gukorwo cikigana tugagikwira uingire kuria kwa My Mobi ni ukarengwa mushara-ini waku mwisho wa mweri ni hura *531# nigetha tukusort wamukire besha cia naihenya kugerera My Mobi quick cash bila drama uko sorted ni *531# *531# wamukire besha oriu. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you. Yatigaria dakika 23 nigetha cihande wega thaa thita cia miaraho tuingire mathaa ma miaraho Kagenyi Malimali wa Sharagita Nyandarua County mundu gwitwo Gashoki asante sana geithika kuma kuria Shehe Mathira nitwakuona Wathumani ona Wanyoroti Boroa kuria Kirisho County baridi ni kali niguo ragitwira atumia atatu aku ni magaithike muno mekora mwena wa Gakindu Maiko wa Gatheti onawe na Kamuthu Banda kuma Gorutetu barikiweni sana Ben Wanyahururu kohana atia Emma geithika wi monyo thika Maina wa LD twende kazi. Thank you Shirwa Makoyo. Gukwanira Jehova nangikeno atukatire Jehova demukenu kumenyetewe Jehova wewe
itũraga tene na tene mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene. Urukinyire Jogo family wanapenda nyimbo za Phil. Mawĩra maku matuĩkĩte igai kwa mwathani wakwa kinya tene thĩna nyonagio nĩ andũ arĩa mathuire wekinyagĩria wega waku Jehova. Wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ona kũ ũhana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene. Wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ona kũ ũhana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene. Yogyo na kuohana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene. Eni wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ona kũ ũhana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene. Gĩcokia ngatho ndarĩtwa rĩaku ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ona kũ ũhana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene. Eni mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene. Toiga wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ona kũ ũhana tawe. Mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene. Eni mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene. Mawĩra maku matuĩkĩte igai
manyonagio nyedwaria mathuire bekinyageria wega waku Jehova we mwega baba utire kayo giona ku ohana tawe maweko maku ne mairathimo nyingi tha ciaku itũraga tene na tene eni maweko maku ne mairathimo nyingi tha ciaku itũraga tene na tene we mwega baba utire kayo giona ku ohana tawe maweko maku ne mairathimo nyingi tha ciaku itũraga tene na tene maweko maku ne mairathimo nyingi tha ciaku itũraga tene na tene. Gene doka ukwera ni wega mwathani ujareire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga baba ore gene doka ukwera ni wega mwathani ujareire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka baba ũtukũ wothe ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wakwa hau niĩ nginyĩte wĩebeneza ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka baba ũtukũ wothe ukoretwo uri uteithio wakwa au niĩ nginyĩte wĩembe baba ũrĩngĩ nĩ ndoka ũkwĩra nĩ wega ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩona baba ũrĩngĩ nĩ ndoka ũkwĩra nĩ wega ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka baba ũtukũ wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩebeneza ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka baba ũtukũ wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩebeneza baba ũrĩngĩ nĩ ndoka ũkwĩra nĩ wega mwathani ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga baba ũrĩngĩ nĩ ndoka ũkwĩra nĩ wega mwathani owe ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga gũtũũra ngũcokagĩria ngatho matukũ makwa mothe Jehova nĩ tondũ wanyamũkĩrire gwaku na gĩtĩo kĩnene
Ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega. Ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega. Baba orege nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwa. We ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba orege nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwa. Ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Barĩ othe akamata barĩ akamũre matongoretio nĩ Tata Rosa harĩa 87 geithĩkai mũno barĩ akahoro. Salimika sana barĩ ya Njogu, salimika sana Keimo na barĩ ya Keimo yothe. Keimo nĩ ndakũgeithia. Keimo nĩ ageithio mena Rich. Baba orege nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwa. Ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba orege nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwa. Ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Mbũrũ wa kũrĩa Karen Country Club geithĩka mũno. Hihi ũrĩ waigua ũndũ ta ũyũ, mũndũ agĩkwĩra mũndũ atoĩ na kuga korwo arĩ na thirĩ nĩ kũrĩha ithenya rĩake. Nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega. Nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega. Thomaga rũgano rwaku ngamĩũra mbica yaku, ngona ngĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe. Thomaga rũgano rwaku ngamĩũra mbica yaku, ngona ngĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe. Ngona ngĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe. Noro FM shesheni yawe. Tawe ũria na wĩcoranie atigire onene wa ithe agĩciarwo mũharatĩ-inĩ tondũ nĩ mamwagĩire handũ. Nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega. Nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega. Thomaga rũgano rwaku ngamĩũra mbica yaku, ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe. Ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe. Thomaga rũgano rwaku ngamĩũra mbica yaku, ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe.
Shesheni hakuwe nawe. Kae mundu wathiendaga atia akĩmarĩũkĩria kwao akĩmaringĩra na ciama makĩmũthĩnja ta kagondu nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega thomaga rũgano rwaku ngamĩũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe thomaga rũgano rwaku ngamĩũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe Igoro FM, shesheni yakuwe. nakae Jesũ we ũrĩ mwega we mũtugi ningĩ ũrĩ tha wendo waku ndũrĩ gĩthimi mũhonokia wa muoyo wakwa thomaga rũgano rwaku ngamĩũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe thomaga rũgano rwaku ngamĩũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe Asante sana yatigaria ndagĩka inya tu cihande wega thaa thita cia mĩaraho Shesheni hakuwe nawe. cihande wega thaa thita tũthomerwo matemo ma mohoro nĩ ng'ang'a wa Njoroge thutha ũcio tũingĩra ikereka ritũ rĩa gatatũ rĩa mathaa ma mĩaraho nginyagia thaa mũgwanja thengi mũno na Jill Sako ngeithi ngari KCH 205A ngamenyithio ndereba etagwo Thagia wa Kĩanjoya Top nĩ tuona bote wa gathekia no thiĩte na mbere na gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria mũkĩra wa kĩhoto wa Kambathi kauga praise and worship tũrĩ igũrũ mũno mũno makĩria Kanyoro wa Tiboroa wĩ kũrĩa mwena wa Kericho geithĩka geithĩke o rĩngĩ tũgĩkũririkanagia kũrĩa kwa Citizen Duka ndũrabatara gũkorwo mũthikĩrĩria ũkĩnoga ũgĩkua shopping yaku nginya gwaku mũciĩ ũndũ mũhũthũ makĩria weherie kĩgio gĩkĩ na mĩnoga ĩno woe kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com ningĩ ũdownload app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka na indo iria ũrabatara indo iria warĩkia kũrĩhĩra na Citizen Duka makoya ikinya magakũrehera nginyagia hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma gũkũ Nairobi na gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua ũratangĩkĩrwo na mĩtũkĩ Shesheni hakuwe nawe. Thank you David Kiarie wa Subukia onaye ng'ang'a wa Suzana wa Naivasha Karate asante kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona irio ciendanĩte na mũciĩ ũyũ koimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheru
akaukia kenyararo kona toyo nenyo mothe Ngai nĩakomaga thĩna Ngai nĩakomaga thĩna akaukia kenyararo kona toyo nenyo mothe Ngai nĩakomaga thĩna Bushi watu binotana Uria dwango komonaga Igwoke iwitonaga Ike mwishiririe wado Na waga inyotigaine Adwago kumakiona gekuo Gai witonaga moyo Ukigerera mathena Ngai wituonaga uira Ngai nĩakomaga thĩna akaukia kenyararo kuona tioyo nenyo mothe Ngai nĩakomaga thĩna Ngai nĩakomaga thĩna akaukia kenyararo kona toyo nenyo mothe Ngai nĩakomaga thĩna Amen, amen, amen. Hauga niguo twahinga ithaa ritũ rĩa kerĩ arĩ thaa thita cia mĩaraho tũmenyithio mathaa tũrũgia ithaa tũthomerwo matemo ma mohoro gũkũ nĩ Inoro FM tugaga nĩ mũciĩ wa Rembesha Maisha. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Inoro Mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ wa kũrĩa Arangas mũciĩ-inĩ wa Eldoret nĩ ũcakaĩte wagi wa matawa ma barabara ma kũmwamũrĩkĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ. Moigĩte wagi wa matawa macio nĩ ũcangĩire kũhotoma kwa ikĩro cia ũgitĩri makiuga maraikara na wagagu wa kũhithũkĩrwo na rĩu nĩ morĩtie thirikari ya gĩcigo kĩu kũgathĩka matawa marĩa mahũthagĩra hinya wa riũa nĩguo kũnyihia gharama ya thitima. Tukiona kwanza katika hizo Kisumu ndogo baadhi ya lights ambazo zilikuwa zimewekwa na county zote zimeharibika na tunashangaa kwa sababu unajua MCA lazima afuatilie kwa hiyo ni jambo ambalo linafanya usalama iweze kuenda chini. Jambo lingine ni pengine niweze kuomba tu polisi wawe macho kwa sababu tunapata mtu amefahamiwa, simu zinapotea. Sasa kama unakuta mama ametokea kama sokoni anateremka kwake kuna giza kabisa hapo, amekuzuriwa simu, nasikia tena ka shopping kake alikuwa anachuria watoto yake kameenda, lakini kukiwa na hizo taa tasaidia sana zaidi ya upande ya security. Ũndũire wa Ũgĩkũyũ ũkoretwo ũkĩogomio nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ na mũno makĩria arĩa maikaraga kaunti-inĩ iria ikoragwo na mũtukanio wa ndũrĩrĩ na kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa mwena wa Kiserian. Anake atatũ na airĩtu erĩ makoretwo magĩthangania ciikaro cia gũthomithia Gĩkũyũ ũndũire wao marahũthĩra mwĩhumbĩro wa matonyo ma Ũgĩkũyũ, nyĩmbo na marebeta gũtambia kĩrĩra kũrĩ ciana cia Ũgĩkũyũ kuma oro cirĩ thukuru. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ acio maugĩte mũhĩnga wao mũnene nĩ kwaga athuri a kĩama a kũmataũrĩra nyĩmbo na marebeta iria marahũthĩra. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie nĩacemanĩtie nao na agatũrehera riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Kajiado rũrĩrĩ rwa Ũkabi rũkoragwo rwĩkũranĩire harĩ kũmenyerera na kũrũmia ũndũire wao. Hoka nĩ mwĩhumbĩre, mĩikarĩre,
ũrĩithia wa mahiũ gatagati-inĩ ka mangĩ. Ĩndĩ taũni-inĩ ya Kiserian, Kajiado ya rũgongo, Mĩrũri, ũgemu wa matonyo ma Mũgĩkũyũ nĩcio iratũnyita ũgeni gũkũ, na wa kũmakania nĩ atĩ anake atatũ na tũirĩtu twĩrĩ nĩo meigĩrĩire mũrigo ũyũ wa mwĩhumbĩre wamo. Nĩ wa brown magũ symbolize Gĩkũyũ wĩkagĩra ũguo tene. Ĩ hihi gĩtũmi kĩnene kĩa maya mothe nĩ kĩrĩkũ? Maratũtarĩria rĩrĩ no itemi rĩa gũtigĩrĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ ndũrahuka. Mbere nĩ wĩra nĩguo ũra take part mũno nene, tondũ ũrakora rĩu ũrathiĩ gũbundithia mwana cukuru etagwo Kĩnuthia, no nginya ndangĩhota kuga nginya rĩtwa nginya ngeithi ndoĩ. Rĩu tũkang'ang'ana na ithuĩ tũkorwo tũkĩmenya igũrũ wao, nĩguo ũrĩa twathiĩ kũmabundithia nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ tũramera. Ũgakora mwana ndoĩ Gĩkũyũ ona ha, ta gũkũ rĩu Kiserian ũgakora tũrabundithia Maathai ũguo kũina Gĩkũyũ, ĩgakorwo rĩu ĩ challenge nginya kũmuonia nginya kũnyita mũthĩgi. Na kuona makoretwo magĩthiũrũrũka mathukuru-inĩ matiganĩte oro ũndũ ũmwe na magongona-inĩ matiganĩte, matarĩirie kũrĩ ona mĩhĩnga makoretwo magĩtũngana nayo. Ũndũire nĩ ta kwendio rendio, kĩrĩa nĩ kwendio kĩrendio. Na ithuĩ rĩngĩ rĩu wakora mũndũ aramenya, mũndũ aracokanĩrĩria andũ ake akamarĩhia 5,500 amahe kĩrĩra, rĩngĩ ena kĩrĩra kĩogomu, ithuĩ tutiramenya. Athuri a Gĩkũyũ no nyende matũbundithie nginya meaning cia nyĩmbo ici, tondũ ũkora twabundithia ciana nyĩmbo ingĩ bakora nĩ cia andũ agima na ingĩ cina waganu, na thaa ingĩ tũtikoragwo tũkĩmenya meaning. Na ta haha Wanjikũ na Muthoni arĩ kĩonereria kĩa ĩmwe ya mĩhĩnga ĩno, kuona no makũye nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ, ĩndĩ kwaria Gĩkũyũ gũkamaritũhĩra. Singing is my passion, so ikifika kwa kuimba nitaimba vizuri, but ikifika kwa kuongea, sometimes mamangu na babangu wananiongeleshanga Kikuyu, like ukiongea naweza understand. Hihi narĩo itemi rĩa thukuru na ndundu ya athuri a Gĩkũyũ nĩ rĩrĩkũ harĩ kũrũngĩrĩria rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ? Tondũ na the CBC nĩrenda tũkorwo tũgĩpromote ũndũire mũno, the competence based education. Na njĩra ĩmwe maugaga tũpromote nĩ mathaa ma harĩa hwaĩ-inĩ, harĩ mũthenya wa societies, clubs and societies. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kiserian, kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM.
Mami, kairoko mchuzi mix irathirire. Kamaka nĩ thiru. Ai, na rĩu atĩa? Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ. Niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no ũkĩre chips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩguthũ kĩa nduka-inĩ ũkagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũ kĩa nduka-inĩ ngagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo no mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wa 8 nginya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722821 kana 0735 337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Itajira atiriri, Njorua nũ? Njorua nĩ mũndũ kĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, miraa na indo cia hardware. Nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makinengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera Njorua wĩra-inĩ. Ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo Sinamo Inoro FM. Tugacokereria ikereka rĩa gatatũ rĩrĩ. Thank you so much Edwin Prince gũtwarana na ithuĩ kuga Sunday yaku nĩ njega wĩ kũrĩa mwena wa Kangarĩ. Kagaithia mũndũ gwĩtwo Smart Girl a present mũrĩithi kageni, asante sana. Your son Emmanuel mekũrĩa mwena wa Meru na kairĩtu gaku na mũtumia waku Josephine ũgakĩmera nĩ ũmendete na nĩ wendete tabarĩra ya Praise and Worship. Samaina Musafi wa Elementite present. Teriante Riot kũrĩa Nanyukie geithĩka mũno makĩria. Ririkana gũkũ Inoro FM tabarĩra ya Praise and Worship tũgĩgũtereba wega. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, tũrĩ na Teacher Beatrice, tũrĩ na Josephat Masharia. Okay. Ndakĩmenya nĩ ndirauga. Ntwacoka. Kende cokie thundu rĩ. Oh my God. Ndirakora kũndirwo na ciana cia mũthemba. Ndiracokera rĩngĩ. Twĩna Wanjirũ wa Fausto, twĩna John Praise, twĩna Gĩtawa wa Meloni. Mwena ũrĩa wa digital. Nĩkĩo kũrĩa Facebook twĩkuo Inoro FM, YouTube twĩkuo live Inoro FM, na he mũrata wĩ haha aragĩtwĩra tũmũhe pole. Nyina wa Vero Amurera nĩ matigĩtwo nĩ mũthuri wake Joseph Njoroge Ngigĩ kana ithe wa Vero, na makĩrĩ na kũnyitanĩra mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kwao mũciĩ nĩ ũndũ wa bili ya thibitarĩ. Poleni sana family ĩno.
MC Muiruri kwa muthai ngai amunitirire na ngai amuhe hinya mahinda-ini maya marito ngai aro muhe thayo na aro mugirie maithori na mothe mari moko-ini ma ngai itageithio ni Rachel Jenga no atwaranite na ithui ona muthuri twendete witagwo Ngamau wa Birui ku Nairobi ni aragitugeithia. Thank you very much. Twakena. Kama urathimwo muno. Na nitukwendete. Ni uguraga nyama. Tiwe. No agure tumugane tukamugana sadi. Ono ri uguraga ni ageithike. Haku. Na we uguraga. Umuthi ni umuthi agure fish. Ugure haririe kuganwo. Ono ri uguraga mandathi ri. Umuthi no kio kidogo. Umuthi no onanie. This guys nona nimekire ati ni majagire kiene hindi wengi. Riu umuthi ngurire ndaria ndi wika. We wiki. Na hatiri undu mekire by the way nikuona teacher akirumarumo guo ndameria kameria no agikoro yani kama uri ogura nyama de yabaga uguo no mundu aidathi aibaga tario idathi na ni idathi aragura ria ciringi 5 ni ro agutha guko tutingehihia ni undu wa kugura idathi nikio igwa mundu akiuga na kabandari ri okoni cia John tamakama uria ngwenda kuga ni ndakani ciakwa ukuria ukiendaga no te kwenda tondu nduri na choice na witikire kuganwo nenda kugura hindi ria ndiramenya wi muhatiririku biu nduri na way out nduri na way out tari uguo wa Fausto ni atugurire nyama sandi na ndari auga ndari auga ni atugurire ndari auga itarakirikana igwa ndo gwetea ya kuririkana mandathi make agurire ri thank you kunyitana na ithuĩ ithaa rĩrĩ tugakena tugacokia ngatho na tugagikwira no tukuhe ihinda riega ria kuhota gukorwa ukitembea Kenya eni ugathie safari ukaumagara ogwo na family yaku mugebanga mugathie kuria Mombatha mugaikara ogwo na family yaku mugebanga mugathie kuria Diani mugebanga mugathie Masai Mara mugathie Samburu mugathie Amboseli na tugagikwira urebanga wina View Travel urana baya 0703254254 0703254254 uchere umenye bururi wega uchere ukorwo na bond ni nado ara muko mucerete nao mukahota gukorwo mukirelax uria kwagireire na turakwira View Travel ni your trusted travel partner ugithie na mbere na View Travel ndukaririkane kwarembesha maisha na no wehotane 200,000 na uga ici guthie kuria Masai Mara na family yakwa ici ngonyita ciringi 300,000 thie kuria Samburu jerie murata wakwa Savo jerie mwendwa wakwa kuria gwetagwo Mombatha Magical Mombasa ni kwarembesha maisha turagikunengereria bia ici na tukariria muciario nake tugakimwira back to school shopping ndugufatara gukorwo na stress kana mwana agicoke na kiria etitio ni mwarimu acoke atari ni ngira kuria na star 272*1# jere ori gini star 272*1# warikia kwigurira kuigira kwa rembesha maisha na gukorwo ugituma M-Pesa pin yaku kandika no ukatuma igana rimwe tu rigakwaririria ku gakorwo thini wa draw ugeterera gutwika muhotani wa rembesha maisha wewe na miaka 18 guthie na iguru nowe muherutha na ndukariganwo ciuthi no cigukuire meciria ugithaka ugathaka na wigiririki na hindi ciothe uguthaka ukaririkana BCLB ni hetukie kaheo marwa ni license number ni 199 Inoro Mogene Motare ni John Josephat yes ndaririkana atiriri ngoda gukuria uthaka na wigiririki na githungu ni Wetauni wewe responsibly thanks nitona meragwo ukinywa kanywa na wigiririki wetwarithia ngari watwarithia ngari na wigiririki barabara-ini wigiririki no igua ticha nguragiria wigiririki okay nituma na request ya Libro ya Catholic Catholic botetie shume ithatu riu sorry Catholic makoretwo magituria kwani
Kwani tunasahaulika. Tunaenda aje? It's okay. Tuine kigosho. Egiuga thogo kuma kuri akaunti ya Murang'a. Elda Maravin Jose Kasa maji mazuri. Onaitoroge wake huyo geithika. Mrs. Karidi Njane Idani Alari. Ndakaire Jehova kehe otogoyo muigema otoga wakwa muige wango bena mburi nyigema kiona tadaiganera geri ganero ni gayo heanaga gukaira Jehova gairiria demo nyamaru gaiwa narere demo roaru narere demo madena maige nore guririkana gai munyumbi narere jiganeire no maundu mathe ingemuririkana gai wakwa gukaira Jehova gairiria demo nyamaru gaiwa narere demo roaru narere dena madena maige nore guririkana gai munyumbi narere jiganeire na maundu mathe ingemuririkana gai wakwa. Heire hinya geru tawera wa biashara gedera mabia keige hata mahuti geona tadaiganera geri ganero negayo heanaga gokaera Jehova gairera demo nyamaru narera demo roaruwe narere dena madena maige nore guririkana gai munyubi narere jiganeire na maundu mathe ingemuririkana gai wakwa gukaira Jehova gairiria demo nyamaru narere demo roaru narere dena madena maige nore guririkana gai munyumbi narere jiganeire na maundu mathe ingemuririkana gai wakwa. Yare no gokore make heme goda meigema magetha makeige hamabe dena jahe nyigema keona tadaiganera geri ganero negayo heanaga gukaera Jehova gairiria demo nyamaru narere demo roaru narere dena madena maige nore guririkana gai munyumbi narere jiganeire na maundu mathe ingemuririkana gai wakwa gukaera Jehova gairiria demo nyamaru narere demo roaru narere dena madena maige nore guririkana gai munyumbi narere jiganeire na maundu mathe ingemuririkana gai wakwa. Kehoya mwene nyaga ciana igethoma wega muno ciothe mawĩra gũtirĩ na thĩna menaguo ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa
mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ingĩmũririkana Ngai wakwa ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ingĩmũririkana Ngai wakwa ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ingĩmũririkana Ngai wakwa. Shesheni hakuhe nawe. Thayo wa Kristo oromo ikorokera Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Kristo imerera tekwa merira Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Kristo imerera rutwa merira Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Athurio na inyuĩ Kristo aratwĩra Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Na inyuĩ atumia Kristo aramwĩra Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Ona inyuĩ onake Kristo aramwĩra Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Ona inyuĩ airĩtu Kristo aramwĩra Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Bũrũri wothe Kristo aratwĩra Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Na inyuĩ atongoria Kristo aramwĩra Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Onawe ũrwarĩte Kristo arakwĩra ũgĩe na thayo na ũgĩe naguo mũno. Ona inyuĩ onake Kristo aramwĩra Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera Ngai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Shesheni hakuhe nawe.
ndoka kuri we Ngai wakwa tondu wendo hana mundu no kujigwa ona ndarira ndi mbere yaku no kurigwo nĩ tha ũgirie maithori ndoka kuri we Ngai wakwa tondu wendo hana mundu no kujigwa ona ndarira ndi mbere yaku no kurigwo nĩ tha ũgirie maithori we uri mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na we uri mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na we uri mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia ndirĩ hinya ndirĩ ũhoti ona gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga gĩa kwĩhumba nĩwe ũheaga no ndũrĩkũ kĩriga hihi mbere yaku we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia anahoya nĩwe mũiguire no kĩmweherenia kĩnyũrũri gĩa Penina Jabez wahoya ũmũrathime wamwĩremeirie mĩhaka yake yothe we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia ndoka kũrĩ we Ngai wakwa tondu wendo hana mundu no kujigwa wona ndarĩra ndĩ mbere yaku no kũrigwo nĩ tha ũgirie maithori we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia bata wakwa niwe ũngĩhota na ningĩ mahoya makwa nowe ũngĩhingia ndanera andũ makanyarũra baba nyitanĩra thĩna ũnyambararie we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuoya Ngai ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa Ngai wakwa rĩ ũndũ ũngĩ mwega wanjigĩire ndakomete nja-inĩ ciaku ta Jakubu akomete handũ hana kũu Harani ngĩigua mũgambo
kanjareria nĩ harĩ ũndũ mwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ mũciari hĩndĩ ĩrĩa ekwĩgaĩra ciana agayaga irathimo ciake akeninĩra tondũ nĩ mũndũ wothe akanyihanyihĩrwo no Ngai ndarĩ hĩndĩ ĩrĩa anyihanyihĩrwo Isaka arathima Jakubu atigirwo na kĩrathimo kĩmwe akĩhe Esaũ Mũhoro nĩgwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ agũcamacamithia irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyihagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo arokũhithana maũndũ maku mothe wabangĩrwo rũgongo agakũhitha kĩanda matukũ maku mothe matue mamĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ Thank you so much Michael Jogu wa Kiberegwe Ngawa Suzana asante sana David Kiaria wa Subukia anayegaithĩka na mũraithi Shema gũka digital wake amũtuĩra ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa Ngai wakwa rĩ ũndũ ũngĩ mwerũ anjigĩire ndakomete nja-inĩ ciake ũta Jakubu akomete handũ hana kũu Harani igoka mũgambo gaceke kanjarĩria nĩ harĩ ũndũ mwerũ niĩ ndĩrenda ngwĩkĩre nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ haleluya nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ Egyo Shiro wa Kirinyaga kunyitanira na ithuĩ asante sana thaa mũgwanja yatigaria ndagĩka 20 ona John Buki wa gataka-inĩ asante agaithĩka mũno mathaa maya ma mĩaraho mũrata witũ gwĩtwo Chris mũkũra Makombo ki Sunflower
na Philip Karaja wa Jogo mwena wa Mau Summit ni gatho turio hau tukenda gwikuririkania kuria kwa Mai Mobi we wandikitwo ni thirikari ndukariganirwo no uhote gukorwo ukigira na ngombo ya hinahi ukorwo kiamukira utungata uyu mwero wa aruti a wira a thirikari na uregwatira ngombo ino thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki na gutire na stress cia gwitio maratathi gutire na stress cia referrals kana witnesses ona udumwe na payslip driver nigetha uhote gukorwo kiheo ngombo igira thimu-ini yaku na wamukire utungata uyu nginyagia ciringi 20 Mai Mobi tukaria horo wigie *531# nigetha wigire na My Servant Emergency Loan urahinya *531# ukeyandikithia na rungu na thutha wa ndagika imwe tu ukahota gukorwo ukiamukira besha iria urabatara turaria horo wa Mai Mobi njira huthu ya kwamukira ngombo na igatigirira ati we maundu maku mothe ni wahota gukorwo kimatungata uria kwagiriire tondu Mai Mobi ni quick cash bila drama uko sorted ni *531. Inoro FM shesheni yaku we Nikeige kohe murungu niguo kene Ecigongo na retino itigo kenia Nakoineire rwimbo ruru Gesimbisaga Kathiririe ritwa riaku Daddy wa power Java nenda kugosha My daddy Ona ninge ndagotea My father I love you my daddy Dodigaga Gorono ya kwegwetaga Daddy wa power Jehova nenda kugosha My daddy Ona ninge ndagotea My father I love you my daddy Dodigaga Gorono ya kwegwetaga Daddy wa power Dutete koraya ukahonokia omuthe ndene hinya no hoti waku tigane wendi ngeraina My father terora nungugoshire Daddy wa power Java nenda kugosha My daddy ona ninge ndagotea My father I love you my daddy Dodigaga Gorono ya kwegwetaga Daddy wa power Jehova nenda kugosha My daddy Ona ninge ndagotea My father I love you my daddy Dodigaga Gorono ya kwegwetaga Daddy wa power Gya koriaku yo muthenya ona gya kwehumba Daddy no heaga ikaro no we uhete My father Jehova shalom thayo Daddy wa power Jehova nenda kugosha My daddy ona ninge ndagotea My father I love you my daddy Dodigaga Gorono ya kwegwetaga Daddy wa power Jehova nenda kugosha My daddy Ona ninge ndagotea My father I love you my daddy Dodigaga Gorono ya kwegwetaga Daddy wa power Kohe murungu niguo kene Ecigongo na retino itigo kenia Nakoineire rwimbo ruru Gesimbisaga Kathiririe ritwa riaku Daddy wa power Jehova nenda kugosha My daddy Ona ninge ndagotea My father I love
love you my daddy Dodi Gaga Koreno ya kwegwitaga daddy wa power Jehova nenda kugosha my daddy Ona nigenda gotea my father I love you my daddy Dodi Gaga Koreno ya kwegwitaga daddy wa power Leo Catholics tunawapea dozi yao yote kabisa. Wakatho huko ndani ya kabisa tunawapea yao dozi yao kabisa. Kainere turathimaga rathime mawira maito arathime migunda ito twamũhera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Kiria giothe twamuoya twamutegera na wendo nĩgũtũhe bũthi wa irio na mahiũ twamutegera na wendo mawĩra maitũ na momo nĩ umithio twamutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Heni Ngai nĩarĩtũrathimaga twamutegera na wendo riu ari thaa mũgwanja tigarĩtie ndagĩka 14 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Mũmbunge wa tene wa Laikipia ya rũgongo Matthew Lepulkel gũkua Muthikabu meheria kuorota ateti arĩa marehithana ukabira kũrĩa indo cia mũingĩ heheto. Nayo mbeũ njĩthĩ nĩyo marathomithania ũndũire wa Gĩkũyũ mwena wa Kiserian na Kajiado. Nĩũndũ wa maya na mangĩ maingĩ nyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge wona ciehanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho agũthomere maya na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgwete gũkũ Inooro FM. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
na turi arathime muno makiria niguo turamenyithio ni mundu gwitwo Muriithi Kageni o Ngugi Rockstar wa kuria itinga ithatu ni aragitugeithia. Blessed Paul K Jeroge, asante sana kuria Bangkok Thailand, kageithia andu othe a Joguini Tetu Nyeri Inoro is the best, barikiwa sana. Muriithi Mwangi, asante sana. Tuna Muriithi wa Progressive Plumbers guku Nairobi agituthikiriria agitwirorera na akinyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa Kĩgocwo. Adimiro King'ori wa Magumu onawe nĩ ngatho cia mwanya muno rĩu tũrĩ harĩa tugaga nĩ dakika za lala salama. Alafu goli ĩrĩ nĩ Thailand kana nĩ Thailand? Uria tisha kuligana kwenyu ona ni Thailand kuria umite ona ti Juja. Matamuchi italingana na kwenye unatoka. Shida ya matamuchi na mahali ulisomea. Ndio hivi ndaririkana tu high school ri mwalimu wetu wa chemistry etagwo Mr. Bosire. Rĩu twiraga na nona twi form 1s hadu hagutwira hit the solution atwiraga eat the solution. Eat na nile ya chemistry egeripokada eat the solution. Mwana ureciria erwa eat. Kuria wana andu magikundaga karoria ya kanua. Dawe ori omwe. Thank you muno Mauro Manchester Mountain View. Uratwira uria wewe kire muthenya omwe anu arehire hathara nene muno hari cukuru. Kuma hindi iyo sante mukandirikania ngamugwetera uria gwikikire twirabu native tini mundu ungi kenaga uria andu maheana rugano rwao ati sanatha wa tu anirwene aniru wake noaure ketukari sante kire ndakarege guthaka hapo kiriripuka aingi buru matigarire kuria kaunti ya Nyeri Joe kuria Juja. Aguria tumiana nake aire tunashana iria nini ariothe mũrathiĩ rũgendo mwĩtwe ita Joshua na andũ ake Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tugatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tugatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Na irio na mae ciako mateithia rũgendo-inĩ Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tugatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tugatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai. Thank you Dedan wa Mikongi Maikodegwa kana waru kũrĩa Nyeri. Aguria tumiana nake aire tunashana iria nini ariothe tũrathiĩ rũgendo mwĩtwe ita Joshua na andũ ake Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tugatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tugatagĩra
inyuothe mwarega Ngai thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Thank you gari KNRT Sacco, asanteni sana gari shiodesha KNRT Sacco. David Kiario wa Subukia Mauro Manchester wa Mountain View onawe koikuma koria molo gaidhika sawanya hururu jaba wa matanya we naikuru onaye murata witoka ugadokire na oru mukera waki hoto kabagi Enigyo kandu mugatega hiko kama itho Torea iria ruto maginya emau Mare rugendo-inĩ matiamũmenyaga Maria mugate ũcio makĩmũmenya Eniwe nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho Torea iria ruto makinya emau Mare rugendo-inĩ matiamũmenyaga Maria mugate ũcio makĩmũmenya Gĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mogana Etha nĩ njare ya mugate wa muoyo No nĩwe mũgai wa igoigo Ũkũinũka ũhutie na nduone gĩthima Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho Tũrĩa iria ritũ makinya emau Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga Maria mugate Atewe nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho Tũrĩa iria ruto makinya emau Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga Maria mugate ũcio makĩmũmenya Eniwe nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho Tũrĩa iria ruto makinya emau Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga No Maria mugate ũcio makĩmũmenya Mushi watu binotana. Amen. Thank you. Na wakigwa thauti ĩyo gakĩmenya mathaa maitũ nĩ mathira ma kĩgoco ma na nĩ mwagoca wega. Thank you muno. Rĩu tũingĩre kogoyo nĩguo mũrĩ andũ ega mũrĩ ega rĩngĩ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega mũkuona mũndũ wakwa na hau amuhe mũndũ kanyamũ na last time ndatũheire karaji last time mwatũtũma ndatũheire ĩyo nĩ fine tũgweterera nginya ume aca nĩ ndathana mũthiĩ mũkĩrĩa garaji na hau tondũ nĩ mwaruta wĩra mwega oh yes twakũnyita ũgeni wega thengio twagũkenerera ũguo mũthĩ nĩ gakũrita ritũ na tamenya makĩgoco gĩtũmaga andũ mathakare mwagĩrĩte mũiyũire riri wa Ngai thank you so much nĩguo ma na wakenio nĩ rwĩmbo rũu mũno nĩ rwangenia Ngai ndĩhonoka tumena Teacher Beatrice mwena ũyũ Josephat Masharia nani John Praise wa Weru na nitwakena nĩ unyitanĩri waku mũthikĩrĩria witũ thank you so much tuonane kiumia gĩũku asante gatho njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto Ngai akũrathime Nixon Mega Records Ino tuturaga maũndũ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũratheka nĩ kũrĩ ũrarĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrambata kũrĩ ũraikũrũka no Ngai nĩ mwega nĩ acenjagia kĩmera